Ũmũthĩ wa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya mũbango wa President wa Amerika wa kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo, ũndũ ũmwe na kũheana ũteithio wa kĩmbeca na ndawa kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ. Rungu rwa mũbango ũyũ wa PEPFAR, makĩria ma mabũrũri 50 thĩ yothe nĩ magunĩkĩte na mũbango ũyũ, na makĩria ma arwaru milioni 25 makĩhonokio kumana na kũgũmĩrwo nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ. President WILLIAM RUTO nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa bũrũri wa Amerika harĩ kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ na kũũhukia kũrĩ ciana gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2027. We have increased our financial injection as government into the HIV commodity pipeline by Kenya shillings 1 billion to prevent supply disruptions. Andũ milioni 1.4 nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, milioni 1.3 arĩo mamũkagĩra ũrigitani na njĩra ya kũhũthĩra ndawa cia ARVs, na gatagatĩ-inĩ ka namba ĩno ciana 48,000 nĩ cigũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, gũkũ namba ya atumia arĩa marongithia na marĩ na mũrimũ ũyũ ĩrũgamĩire 56,000. PEPFAR contributes nearly 60% of ART commodities and also provides facilitation for various associated programs. For millions of Kenyans, therefore, infection has not only ceased to be an agonizing death sentence, people actually remain productive. Mwena-inĩ wake, barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman nĩ ugĩte kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa Kenya na Amerika wa kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, Kenya nĩ ĩtacũkĩtie makinya mega kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100. Stories of Kenyans like Edna living a productive life with an undetectable viral load. Stories of Kenyans like Dan, who has remained HIV negative with the help of pre-exposure prophylaxis. Stories of Kenyans like Joyce, who has bravely overcome gender-based violence. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ ugĩte ũgwatania mwerũ nĩ ũthiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ 100, ũndũ ũmwe na kũnyihanyihia namba ya ikuũ na gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ 100. You have just met Edna, a success story of what PEPFAR has done. When she began her journey, the number of drugs that she had to take, the ones that were at 30,000, of about 10 tablets. But through PEPFAR, that has come down. It came to a single tablet and now to an injection that is being given after 3 months. Maya mokĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrethagathaga kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa arwaru a mũrimũ wa mũkingo, mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ kaunti-inĩ ya Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.